Kinya thaa mũgwanja na njĩtagwo DJ MacD. Somere na Karipei tũrenda gũkũngũiya na nĩ twendete Ngai mũno. Koguo Kinyanya koretwo mũrata wakwa mũno for the longest time. Ako he mũndũ itangĩrekia mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kande rĩkũ? Kande nĩ ũgwĩtwo Kinyanya. Kinyanya ngona ũkwĩrwo ciugo igĩrĩ. Rĩu no ingĩra kĩrathi kĩrĩa tũrĩ arĩa matigirwo nĩ baba wao. Na mũndũ atigwo hau nĩ Ngai ũtwaranaga nake. Ndĩtuo. Ya thaa ici no rwega njĩre kiuge gĩkoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 17. Atenge ikĩngaruia. Ngoretwo kĩhiko-inĩ gĩa ciari akwa 17 years. Na ndikĩra thero na hanini. So garuia tigo sobali. Atebekia. Akĩhiko. Nĩgũrĩa kĩhiko gĩakwa rĩ ngoretwo kĩhiko-inĩ for 17 years. Nĩkĩo rũga mũnene. Atenga igwe rauga atiberi kĩ wa kĩhiko. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ndauga mũnene. Kana wĩra ũndũ ũngĩ. Eni, wewe ũngĩrora rĩngĩ wone kĩ kana nguo. Nĩtũrĩa makiriro hĩro wega tafadhali. Bwana asifiwe. Oi mwathani akumia mũno. Njĩtagwo MC Karanja wa Ng'endo. Na ngoragwo kũrĩa kwa Nyũmba Itu TV each and every Sunday. Wakinya thaa 2 nginya thaa 3 cio tugo ngĩmũrehera kĩgoco. Na Ngai wa mwe mũrathimĩka Kinyanya. Ngai witũ arokwe hinya. Mfanye nĩ ahurũka. Witũ nĩ kũrorire. Tonda kũrĩa mami witũ eciku. Ngai mũrathime na mwega. MC Karanja rwĩro wega. Hawanyu harĩa baba wanyu ũrĩire nĩ ona ũmũthĩ nĩ ndĩretha witũ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ wĩiguaga nĩ ũrĩ mwana na akoragwo mũtangathi nena matuta maya ta kwanza athuri arĩa me gũkũ ta ndorera. Ona nĩ no ndĩretha ũ mũthee. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Kũrũria na ndutaga Kũrũria TV. Wĩra witũ nĩ kwendia mũcene. Atumia maria ithu tugathi tukawandika. Koguo nĩ tũroria atumia othe gũthiĩ na mbere na mũcene. Na ithuĩ nĩguo tuone kĩ gĩa kũrĩa. Nĩguo. So handũ-inĩ ha Kinyanya pole sana on behalf of Kũrũria TV. Na Ngai wa mwe umĩrĩru mahinda-inĩ maya. Thank you. Asante. Ũcio ta gũkũrũrĩra hũrwo rũĩ. Ũmũthĩ no mũrĩona Facebook papasi kũruma family ya Kinyanya nĩ njaũ. Mwathani agocwo. Gitangathira imwe kwa imwe kuma gwa CWC ni njĩtagwo Charity Warren Select. Ndagathagira kũrĩa kwa CWC TV to YouTube na Facebook ni Charity Warren. No mũthĩ ndĩna ngũbia igĩrĩ, ndĩna ngũbia ya Kinyanya TV na ngũbia ya CWC. Nĩ mwendete Kinyanya TV? Nĩ mũrutagĩra wĩra mwega? Mwathiĩ kũrĩa gwa Kinyanya YouTube channel kũu nĩkuo tũrutagĩra wĩra na tũkarutĩra Kinyanya TV. Kinyanya nĩ mũrata wakwa na hĩndĩ anyũmĩrĩirie mũno. Na mũthenya ũrĩa anyũmĩrĩirie ka gym anjĩrire nĩ arandwara handũ tondũ ndarĩ na stress. Akĩnjĩra ngũtwara handũ kene. Andwarire Kĩrĩma. Na we Kinyanya we no anjĩkire wega. Tondũ andwarire tũgĩthiĩ tũkĩhoya mathaa maya na ngĩinũka maũndũ marĩa ndacokire kũmwĩra Ngai nĩ ahingĩtie. Ngai witũ akũrathime na pole sana. Baba wanyu na baba witũ me hamwe. Kinyanya kĩrĩa ũgwĩka tũrĩa Charity rũĩ wega tafadhali. Kinyanya tuere ũyũ nĩ athiĩ handũ nake akene papasi. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Mũthoni kana Jefferson kuma kwa Kũrũria TV na oho nĩ ngoragwo JCM TV kuma Wednesday thaa 10 nginya rĩrĩa thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũrehera cia rege. Kinyanya na family Ngai wa muoyo aromũhe thayũ. Asante sana. Tũrĩa Kũrũria TV rũĩ wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ na niĩ ngetwo Timo Castro kuma kũrĩa Castro Media, the biggest Kikuyu online media na tigwete ya Ngai atukinyĩtie hau. Kinyanya pole sana Ngai akũmĩrĩrie na family yanyu tũrĩ hamwe. Asante. Tupige Castro makofi. Praise God. Praise God once again. My name is Victoria Waititu. I'm a journalist and a digital content creator. Find me on all social platforms, YouTube, Instagram, TikTok and Facebook at Victoria Waititu. Kinyanya, condolences to your family, and we are together in this from our own side. Oh yeah, thank you very much. Maito we otana nyita aiga etagwo Victoria na wa Waititu governor.
So ni mwari. Bwana asifiwe. Akitoa avile ko. Bwana asifiwe. Muriega. Jetagwo Muthoni wa Maina kana DJ Soniel, the DJ, the content creator. Kinyanya ndo ahinde wira ndithi muno, thengio muno. Thaici ngururi gwathanire nundu wa maundu maria uragerera. Wewe amwe murathima. Asante DJ Soni, makofi. Wathani agocwo. Mutikithithio mu. Jetagwo Wero wa Maina kana dada Sara. Na inspire guthaka ni Kinyanya. Na niwe wari wa mbere kuhiukia aya ngiri ndamba inbox no makani boutique Kinyanya kinjoya tugithaka uguo njika comedy na ni nyinaga na ndire mundu ndesiko Yego gibeti kwa turana ifeti ukosito Mwathani agocwo kanitha wa Macakaya. Hamari twajitagwo Milika Wanjiru wa Wambui, memerekagiria kuria YouTube etagwo Gikuyu Flavor Media na data nyarari ya Murang'a na Kinyanya ngutumire ndumiriri cia Macakaya na ngwire Ngai ni ari ukangukumiriria Ngai ni agucoka ithenya riria baba wanyu arari na inyuothe mukite kumiriria Kinyanya Ngai wa moya ro murathima na ndakanage guka kumurora. Asante. Nacio ni mainete na no marina. Tumpigie makofi. Mwathani agocwo ringi. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nelly Wadejwa na memerekagia kuria kwa Nelly Digital thĩinĩ wa all social media platforms. Kuri Kinyanya and your family, condolences, and may the peace of God that surpasses all the nations be together with you. Thank you. Asante. Tumpigie makofi tafadhali. Praise God. Njĩtagwo Mumbi wa Shara kuma kwa Mumbi TV. Condolences. Asante Mumbi TV. Mwathani akumio. Amen. Niĩ njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa ũguo gwa gĩikaro na Wambui na kũrĩ family yothe ya mũndũ witũ Kinyanya aromũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Asante. Tũhũrĩre Wambui rũĩ rwega. Mwathani agocwo. Nĩ njĩtagwo Kĩhiki wa Gĩthomo and refuse me to say this. I refuse you. Say. Kinyanya nĩ akoretwo endani harĩ niĩ and nĩ aginyũkithĩtie ikinyonji kĩpiũ na I'm sorry so much na Ngai amũhe hinya na nĩ ndutaga na kambuni ĩho nene mũno yũĩkaine njanene ya mohoro nĩ kameme kayũka mũingĩ maya na marĩa tũmũthagathaire nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe Queens County nĩ Kiambu arĩ mũragũria wa bangi hoerai nĩ ngũruta wĩra kameme soon. Mwathani agocwo ringi. Ani njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Mwathani agocwo. Ani njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK angĩ manjĩtaga Kĩarie Kĩega na nĩ memerekagia mwena ũrĩa wa online TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV na bado gũkũ nĩkuo gwitũ no haha ũguo na Kinyanya pole mũno no waheire wĩra wa mbere ndakinya Nairobi na nĩ ngenagĩrĩra ũndũ ũcio mũno Ngai akũrathime mũno na wa mũico biũ nĩ ndongoragia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Rari na nĩ njũĩ aingĩ nĩ manyonete gũkũ tũkĩhanda mĩtĩ ya makorobia tukiuga tunine ngaragu tunine thina na turwe na ũndũ ũretwo wa climate change na nĩ tuthiaga tukĩaragĩria mbeũ njĩthĩ matigane na njohi tugathi tukiruta wĩra ũcio mwega wa Ngai na nĩ mwĩka wega nĩ gũtũnyitĩrĩra Ngai amũrathime. Asante sana Kiarie. Thank you. Aikari yake mende Mwathani agocwo. Muri andũ ega Ngai nĩamũmenyereire rĩu rĩ mũrakĩaga gũkorwo mũcanjamũkĩte kwanja ta mũtumia ũyũ na nginya ndonyi tũtheke ndonyi cioneke harĩa kamera-inĩ rĩu ndĩrenda twĩke kaũndũ kamwe aya guoko gwaku ũguo kũige straight nĩ kũigĩte straight rĩu kũige vertical opposite ũguo vertical opposite rĩu toyũ rĩ rĩu kũige ũguo nĩ kũigĩte ũguo mũrĩ andũ ahonoku inyuothe nĩ mwĩkĩte ũguo Ngai nĩamũmenyereire na mũtikenda gũthiĩ kwako inyuothe haya swing your hand swing ũguo kahora ũkĩrora ũcio mwenzake ũcio mũikaranĩte nake rĩu nĩũramũrora swing haya mũringe wĩra wa Ikai mwĩtanĩte na mũtumia wewe wake mũgũtha rwana
kuma Kameme FM Kameme TV itagwo ndegenye na Ngai ni amenyereire ndamenye hena andu majoe na kihara makarigo giathire ne muthuri uria gwitwo Kinyanya muhure irwe rwega miakeria raisi denayo ni aranjirire ena miaka teyo teno nirio ahikanirie na aranjira nikio mutumia ona we serious no wega ugakara we smart na no wega kwire muthuri ura no wajereire mutumia muhure irwe rwega na mutumia wakwe guku ndetereire athondekwo agira nie ndewera kindu ke nimo kwenda kumwana uci ndurugamio gaitha andu ndweke andu ugo uci unda haria ucio ndio mutumia wakwa from now okay mutiko muhure aruhendigaratie toke juge nikwenda gucokeria mutumia wa Kinyanya ngatho. She has been very supportive. Atumia amwe guku nitiramenya no mwikere wira nani ate kihiko giaku giturite ni undu wa kindu kimwe na atumia muthikiriria haha o kiroko wokira we mutumia nitwathikiriria atumia muthuri wakwa na tano gutinda gukuria wakwa matia orotiro tuihana atia umuthi uguthie ku agirire gucoka muhuko wake ambia kurutira ciringi ngiri imwe akonekere as many as the opinion atumia say marutani wako tole utohuroke Pagwa ai athuri au nende idero uria twekaga mere igana maini naguo tutigage kwena now for example Kinyanya Ngai akurathime mam wana no atheka riu ni ndakena akajim ne kwenda wega kene as many as the opinion say ni ndaruta Kinyanya kia Mombasa kajim kare githie Mombasa na Gitenge koguo ndeo wikira tukuo turia twikira kwa Mombasa endi koguo we no aruta ki ndege na ndije ndego muthe ndege